Hi family, good afternoon. Mwathani arogocwo. Ni ndiretikia mwina thayu kuma hindira turigaine. Ona ni ndina thayu mwathani amenyereire na ageka ngoro yakwa wega na ni anjiguireire tha. Na ni ndiretikia nawe Ngai ni akumenyereire kuma hindira turigaine. Na ni ndimumicite muno na gutuika ti thiku nyingi tutakirigaine na inyi. Inyo the supporters catejijo official family. Mwathani aromurathima. Ni mutukite kirathimo kwi ministry yakwa. Na ni ndetikio na inyu Ngai ni akimurorete wega. Riu turorete mambura ma Christmas tutire kunene muno na ni gwenda kumu invite ni ndamurire ni ngumwira uhoro wa igongona ritu rire tukoragwo twina rio ria restoration of the hurting hearts gatigarite o kaundu kani nigetha ndimwire na nigetha ndimwire tukuriha mbia cigana ndimwire tuguthie kurita riri tugakorwo tugithie handu tuthake turita riri to not be so official tugakorwo twi handu turie tuthake tukene twirorere tu reflect mwaka ucio wothe uria Ngai atwikira na it is coming in our next video ni ngumwira ni kutugakorwo na ni atia tugwika nigetha uhoro ucio kagirira igakorwo what do you call it pre-Christmas igakorwo nikio gakorwo gikiho gitu gia Christmas nigetha tugathie Christmas tukiri andu arore wega na ni ndetikia ati Ngai ni agagiturathima riu ri nguririkania ringi turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel na nguire tukoragwo haria mwena wa Kamiti Road o waingira gwo na Roysambu wakinya ngeti-ini ya Jacaranda Gardens Estate right opposite mita ta 200 niho turi na ugienda gugiuka mena kiharo kinene muno ugienda gwikira uhiki no wikire uhiki o kou na reception ikoro o kou na ni kiharo gikiri githaka ona wakirorera uguo gakiona ni kundu kwega muno irio cio ni thaka ndugetigire na mena oho nginya nyumba cia gukoma ungienda guka gugikoma mena nyumba cia gukoma horeru muno mena swimming pool ihinda tariri kariu ageka hiuguo no ugiuke na onawe ukigire na ihinda riu ria gugikena na maundu mangi maingi na basha cia thimu ihau kiandu ngenda kwaraniria nao na nigetha undu ucio gikorwo wi mwega off Kamiti Road right opposite gate ya Jacaranda Gardens Estate o hau uguo mita ta 200 niho ugukimakorana nio magitu sponsete makarugamira video ino na Ngai witu nao akimarathime muno ni tuoneta ciuria cianyu nyingi muno iria mukoretwo mugituria mugaturia uhoro wa tukari uhoro wa iroto tukari uhoro wa irumi tukari uhoro wa kirumi gia tiri maundu maingi muno na muthenya wa muthi ndina mugeni woka kukinjerera na ndire twari uhoro wa kirumi tondu we mwene personally ni anatuika affected ni maundu ta macio nginya riria Ngai akimuiguireire tha na ni tugukimumenya muthenya wa muthi na tumenye ni we tucoke tukingire tabarire-ini itu ngukunyita ogeni kuma ritwambiriria video ino we utasubscribe-ite tikira gu subscribe nigetha tugikorwo twi family imwe tikira kwandika hau na gutucokeria kana gu comment tikira na guturuta mahitia no ndugagikorwo wi hashi muno some of you are very hashi niwe na mugakiaria maundu nginya mangikirakaria mundu no ni twagithurire kwa gukirakara na tugakimoya positively koguo we fly with them na tugakimenya thiini wa mo tukamarora ta mugutwirite na wendo no athuthuria kiuria kigona gitiuma kiega no Ngai akire mwega otherwise I love you so much family na Ngai witu akimurathime na mugitire na ndamunyita ogeni kuma riu nginya riria turirikia video ino mugeni witu karibu sana asante kohana atia sina uru ni kwega riu ri guku gwitagwo gwa catejijo official na ni gwenda ugeithia andu aya umere witagwo atia na umere kuria umite nigetha tugicoke tumenye woka atia githitiguo elo leri ni njitagwo Grace Wambui na ndi muhonoku ni nyendete Mwathani ndi mucokagiria ngatho ni tondu wa kunjigaho ndi mucokagiria ngatho ni tondu wa kungitira utiramakania ni maundu mari kungoretwo ngigerera no kirikaniro kia Mwathani na mundu no nginya gikana kinyanira ni tondu wa wendo wake amen hari mundu uguo ndina gikeno ana gukorwo kwa Kate ni ndurite ndirireirie guka no muthenya ni wa gikinya amen wenda cokeria Ngai ngatho riu Grace twirio ciarirwo ku
na nigetha tukimenya atiriri tondu ni woka na ndiro no nyitite kirikaniro ri woka atia na tukiarangia ni uranjiririe uhoro wa hinya wa kirumi kiria kigwetagwo na ni tukwenda kumenya uguo ni kuga atia ni tukwenda kumenya unginyitwo ni kirumi atia ni tukwenda kumenya maundu maria marumagirira mundu nigetha cirie hihi kwina kirumi maundu ta macio guothe nigetha tugicoke tukimenye ni atia ni njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a na kũu nĩkuo ndereirwo na ngathomera Mũrang'a okay Maragwa o haha Marigu na nĩngũkĩambatanga nĩgetha ngiume hau taũni kũu nĩkuo njiarĩirwo ngarererwo kũu ngathomera kũu okay Riu Grace tatwire atiriri tukiaria nawe ri wanjiririe koretwo giturumirira muno no kaigwa maundu maria twaragia mahihi ma hindi twaririe uhoro wa kirumi gia tiri na kuma hindi ngwiciria nirio tukoretwo tukikiaraniria nawe ngwenda tutaririe kana uria woka ri ta tutaririe uhoro ucio kana kirumi niki kiana kwa affect we mwene tutaririe uhoro ucio Kirumi Kate nĩ gĩũkaga na njĩra nyingĩ na wongererethaga thauti hanini nigetha tukuigue wega nĩ gĩũkaga na njĩra nyingĩ tondu no gĩũke na njĩra ya kwarĩrio na no gĩũke na njĩra ya tĩri ũguo wauga no mũno kĩrumi kĩrĩa nyonaga gĩkĩbuata mũndũ nĩ kĩrumi kĩa mĩario tukana nĩguo mũndũ akĩrwo we ũhuana ng'ania we utukĩtie ng'ania na rĩngĩ nĩ mĩario ĩrauma he mũciari na gũtirĩ mũgambo Ngai atĩĩte kana Saitani ndagũthikĩrĩria ta mũgambo wa mũciari nĩ mũciari nĩ arĩ bata mũno harĩ mũndũ koguo kasi no ĩkũrũmĩrĩre uturi ũngĩgĩkaga na ndũkamenya nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio igũrũ rĩaku ĩratũma ũthĩnĩke koguo rĩ ũgatũra ũgeragia maũndũ kageria biacara kageria gũthoma kageria kĩ no ũgakoraga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũrabauru rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ta mũndũ tani ũrahoya ũramenya nĩ kũrĩ Ngai ũrahoya ugakora ati Ngai nĩ ambĩrĩria gũkũguũrĩria na maũndũ ta maya no matume maũndũ maku makorwo magĩkate magĩthiĩ kombo ũndũ ũrĩa ũngĩ no ũkorwo maũndũ maku makĩhĩngĩcana nĩ tondũ nĩ kũrĩ kasi ĩngĩ kasi ya mũndũ ĩho kũrĩ kasi ya Ngai no ũnyitwo nĩ kĩrumi no ũikare mũndũ mũrume nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai rĩu ũrĩikaraga ta mũndũ cast tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na gũkũ tikuo Ngai arenda ũthiĩ koguo irathimo ciaku ndũngĩcionera mwena ũcio no ũcioneire mwena ũrĩa arenda ũthiĩ na rĩu ũngĩaga gũkĩithĩria harĩ Ngai nigetha Ngai akũrathime nigetha wambĩrĩrie kuona matunda mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgũikara mũtũrĩre wĩna thĩna na mũtũrĩre wĩna ruo mũno koguo maita maku maingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩikaraga na kĩrĩro na mecũrania maingĩ nginya rĩmwe ũkonaga nĩ stress nĩ ũgĩire na stress nĩ citũmire wage thayũ nĩ ũrĩirwo nĩ kĩongo nĩ wambĩrĩirie kũhuana nginya ta ũreyarĩria na rĩu we wĩ mũndũ nomo no rĩu nĩ tondũ nĩ ũregire kũigua Ngai kana kwĩna mĩario yarĩtio mĩingĩ mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩ ũgatũngana na mathĩna maingĩ mũno na rĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kana ibuku rĩa Ngai rĩaragia ũhoro wa wendo atĩ wĩ mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora ciana ciaku na wendo tondũ wahota gũkorwo tu wona nĩ marona ha gũkoma nĩ marathoma matiraga gĩa kũrĩa
ugakinya hau ukaga kumonera mbere ngi ati andu aya ona ngikorwo ni ndirahota kumahe giki na giki na giki ri na ndi mahotete ri ni marabatara kumenya uria kwaragio kana ni ndi ta mucii ni ndirabatara kumenya uria magirirwo ni kwaria nigetha uria njagirwo ni kumariria nigetha marumirirwo niki ni kirathimo ukona ringi handu ha urathime mwana ona ngihia ukamukumania kana ukamurumania ukimugwetithanagia na ritwa ria mundu ukona mathina maku ma mwana ucio handu ha agire kana uturo wake wagirire ni guthi urathi na mbere na ki na guthuka no menye shaitani onake ni athikagiriria mieri iria andu mararia ona konita muciari akeriria ciana ciake shaitani onake ni akoragwo hau nigetha hote gugu challenge akwire we ni wi uroigire mwana uyu waku akuana ng'ani we ni wi uroigire mwana uyu waku ndagateithika ni kuoguo wagirirwo ni gukoragwo hindi ciothe ukimenya ati ni kuri Ngai wendete kurathima ciana ciaku na ni kuri shaitani wenda muturire waku na ciana ciaku thire uguo riri uraria ri ukari ukimenyaga ati ni reke njarie tondu ndi mwena wa Ngai na no nyende andu akwa magaikara na njira njega ri reke njaragie ciugo ciina kirathimo kuma kanwa-ini gakwa koguo andu makiaria ona kana ti aciari marariria ciana ona kana ni ithui turaraniria mundu nuria ungi mundu ni aragie wega iguru ria mundu uria ungi ona ungikona ena thina ri tiga kwenda kila mtu amenye thina ucio wake ndeke umutindikiririe wendo-ini wa Ngai ati ona korwo mundu uyu ahuana uu ri ke ndimuhoere nigetha tondu Ngai ena uhoti wa kumugarura na koguo ri wona wa muhoera no wone Ngai akimugarura na mundu ucio wone ni acenjia na ni acoka raini mwana ucio wone ni acenjia na acoka raini ni tondu ki ni tondu ni uramurathimithia maitho-ini ma Ngai but wona wa twika ni gukasi ni kuruma hindi ciothe ukimugwetithanagia na andu oru andu uturo wao wanathukana andu uturo wao ona gutiri mundu ungienda uturo wao ri uramenya umenye ati mundu ucio kana mwana ucio waku uramutindikiriria thina-ini na no ature na thina na ri nguria atiriri Grace at a personal level wanakorwo na undu ucio waku na hihi ta muturire waku ungikorwo wanatuika affected ni miario yanario kiti ni ndanakorwo na undu ucio ona wona ngiumiriria kwaria haha ngithikiririo ni andu aingi ri ndanakorwo na undu ucio muturire-ini wakwa tondu ni tutaririe karugano kaundu kau nigetha tuhote ku understand ni nguririkana kuma ndirio kairitu kanini he undu ndaiguaga ringi wagwetwo mami akagweta kana baba akagweta no riu wi munini ndungihota gukurana no riria ndagimarire ri ngiona ona he mutumia baba arangwetithania nake uria nduitwo tondu ni nduitwo nyina wa cucu tondu cucu ndageire tuiritu twiri ageire kamwe gagatwa nyina wa guka riu nie nake baba ri akigia tuiritu tuingi sasa riu ikibindwo riu nie no nginya ngituo nyina wa cucu no riu baba niaugaga niaragia uhoro wa kazi nyingi ya cucu yatwitwo mamu wa cucu akaria akauga uria mutumia ucio ekaga tabia ciake riu baba atua kunjariria ukona
kai ugutukiang'ania ni niwe otwitwo mutwitwo ritwa rimwe na riu nderora uturo-ini wakwa kuringana na mĩario ĩrĩa augaga rĩ ngona nĩguo ngoretwo njikarĩte na ngaikara gwa kahinda kanene no ndiakoretwo ndahota kumenya kuhoya iguru ria uguo riu ndirauga ati mwario ta ucio no ukorwo ukifuata mundu na ndiakoretwo ngukiirwo ati undu ingihota kutigithukania nanie ikuhoya undu ucio wehere muturire-ini wakwa na kukana mundu ni akanaga akauga nie tinie ng'ania nie ndingigia mitugo ta ya ng'ania na riu ni riu ndiagikoretwo ngimenyete uhoro ucio no riu o uria ndirathie na mbere na kugimara ri niguo ndacokire kumenya kweri undu uyu ni affectaga muturire wa mundu fiu uka affect muturire wa mundu ukageria gwika undu ukaremwo ni tondu wa witikio within wa muciari tondu ta riu nie tinie wa first born na ndiri na guku thutha riu ndi wana guku thutha mwario wa kwirwo ati ndari undu angihota no igua mwario ta ucio na uma he muciari especially muciari uria ukuite kirathimo na hindi iyo niguo ndina bidii kugeria gwika undu nigetha ndute undu ungioneka prove a point yes ni ona ti kugutara no nduramenya mwari ucio ringi urauma ku woka ni tondu waki ndunoka ni tondu muciari ringi ni athurite no ni tondu akahuthira ciugo uria citagirirwo ni gukorwo cikuhuthika tondu aria undu aria ringi akienda kuonania atiriri wira ta ucio murera Grace aruteri weti wake ni wa ng'ania acio riu anene acio mekuhota kuruta wira toriku ukuringana na uria ona no riu akahuthira ciugo uria gutagire kwirwo nduri undu ungihota riu hau saitani gakakena muno tondu niona undu uria ungihota mbegu ya Ngai ifuthe na yure muturire-ini waku kana thiini wa muci ucio nona riu koguo we ugutura ustragoraga in life uthinikaga ukagerio gutiri undu urafaulu na undu uria ningi muru makiria kwaria mbere ya andu aria ringi mangiguteithia ungigeria undu mbere ya andu aria mangiguteithia kuri andu manyitaga mwari wa muciari muno kuri undu ungiuga mbere ya andu na ni mwana waku urera undu ucio andu acio maukuwe muno maunyite muno na maunyita uguo niguo riu meguthie ati ona ungikario ni thina uriku uthie ukamere maguteithie ni moe we wituhu mutheri oh my god matingiguteithia matingiguteithia tondu undu urauma kanua-ini ka muciari ona mena uhoti yes undu urauma kanua-ini ka muciari ri ti undu wa kuhuthio no ona angikorwo mwana ni goigoi na muciari ni aramua mwambararia na akauga uyu ni uria ngwiraga ukona nginya mbere ya andu ni arera andu ni aronia andu no we wageria kurora uria arerwo ndurona no muciari ucio haria aigite mwana ucio ni urionaga akiambatira tondu wa kirathimo kiria kirauma kanua-ini ka muciari nona riu ukwirwo nduri undu ungihota nake uyu ungi muciari arakwira we huana fulani mundu muturire wake wari goi muno yani muturire utari mwega ingitua gukwira kuringana na akiuga ti muturire wari mwega fiu riu ukona ati kirumi ni kifuataga mundu kuringana na miario iria irario iguru ria mundu na riu hau andu no maringiririo muno ona ko ni muciari
kana no mundu ungi to muciari kana no mwarimu ni atige kuruma mwana kimwitaga tuhu mutheri eti kwa sababu ni amuona na kathina fulani na ni amunyita na gathina kau ringi na ringi na ringi ukona ni aramuruma noguo arona ahuana ni twirutei kurathima andu ni twirutei kurathima andu tondu ona Ngai ona tuhitie ni aturathimie akiona andu aya ona mekoguo ona mangihia ndikumate ni nguthondeka uria ngwataniro yakwa nao igucoka no na nikio gituma kirikaniro kiugo kia Ngai thiini wa John 3 John 3 mwari wa 16 yugi atiriri tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi ni arutire muriu wake wa mumwe oke akwe ni undu wa mehia mandu ariku aya kirindi kiki kia hiteirio niguo ni mahitetie piu niguo nyuma na mubango wa kumanina no ndikumanina reke njethe undu uria reke njethe ngwataniro itu nayo na niguo akirehire muri wake wa mumwe Jesu Kristo agikua ni tondu wa kirindi ni nikio ri gutwikaga ati tondu solution ni okari gutikagia undu ona umwe ugatuma mundu aige ati ndehitirie na ngega kuigua Ngai ndathie icua-ini ria mwaki ni tondu ndiekirwo wega Jesu ni okire wendo wa Ngai iguru ria mwana wendo wa Ngai iguru ria mundu atukuire uguo ni mehitie no ningi ni ngucoka nona ndikumate tondu ni nie ndeyumbeire na ngwataniro ya mundu na Ngai igicoka kuhitukira Jesu Kristo Kate uhoro wa kasi wikuo no urumo no rumike tondu ni nyona kirikaniro gikiuga atiriri tina kio Kirumi gitari na gitumi gitire mugwata gitingigwata ri what about that Kirumi gitari na gitumi ri gitingikunyita no umenye ati in your mind thiini wa hakiri-ini ciaku uria uwi ati niwe ungikuonia wendo muno ni akwariria kiugo gitari kiega na ni wahatwo ni watihio ngoro-ini yaku tondu mamu wanyu kana baba wanyu otoria ngukwirite hau mbere ni mundu wa bata muno muturire-ini waku kiria giothe urabatara we niwe ukuheaga kiria giothe urenda we niwe ukuheaga ona kirikaniro ni kiugite gikaringithania ikauga ati mwana no etie muciari thamaki amuhe nyoka ni atia harenda kuonania wendo iguru ria muciari wendo nuri angiguthinikania ona kana ni aguthinikanie mbere baada ya kuhe ni ambiria gucuca ngoro wambire waigua gucucika waigua ati kweri biu ni muciari uyu ni arahinyiriria handu na hau ungikorwo wi mwana ni ugutwika affected ungikorwo wi cukuru ni ugutwika affected nginya mathomo-ini urari mugi ni ukona magicenjia results ciaku ni ciriumaga wi thutha kana utari na marks njega iria ukwagirwo ni gukorwo nacio tondu nitakuonania we ni wagia na stress hindi ria muciari uyu aria miario ino ri ni wagia na stress koguo ri no tuhote ku differentiate Kirumi na self esteem tondu kiugo giki kiario ni muciari no nduhiteirie muciari hatire handu muhiteirie ndumurumite ndwagite kumwathikira no ni akwira ciugo
cigũgũtihia na rĩngĩ akwĩrwo na mbere ya ciana iria ingĩ. Nona nĩ kwanjĩrĩria kũgĩa na mageca ona ciana iria ingĩ. No tũhote kũ differentiate kĩrumi na self esteem. No tũhote. Tondũ kĩrumi-rĩ nĩ kaũndũ gatũmĩte ũstuck handũ ũtangĩhota we mwene kwĩruta. Nĩ taguo nyonaga kĩrumi kĩhuana. Self esteem no ũkururanie nayo ũthiĩ rĩngĩ Ngai akũrathime wambĩrĩrie kũriganĩrwo, no ndũngĩriganĩrwo nĩ kaũndũ karĩa waiguire gatingĩthira biũ. Tondũ korwo mũndũ no akwĩre kaũndũ koru anona kuma mũnini akarehana nako, no ũigue mũndũ ndahotaga kũriganĩrwo na ihenya. No gĩkeno nĩ wagĩa nakĩo tondũ ndũrariraĩ na andũ arĩa maragio rĩu hĩndĩ ĩrĩa waragĩrio guo na mũtirĩ rĩngĩ hakuhĩ. Nona mũndũ ũcio rĩu we mwene rĩu wĩ haraya na andũ arĩa aciari kana andũ acio maragia wĩho. Rĩu koguo ndũrĩ hakuhĩ nao, koguo nĩ ũkũhota kwĩbangabanga no kona ũndũ waku nĩ ũreka atĩa, nĩ ũragacĩra. No ona ũkĩgacagĩra-rĩ, kũrĩ hĩndĩ ũrĩkiraga ũkambĩrĩria kũhe andũ story ũrĩa waragĩrio, ũrĩa wekagwo, no kaigua ũru. Nona no ũndũ ũcio rĩu nĩ wathirire, ndũrĩ ho rĩngĩ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, hihi-rĩ mĩario ĩrĩa waragĩrio rĩngĩ nĩ mũciari waku-rĩ, nĩ wonire ta yakũ affectire nginya wakinya mĩaka-inĩ yaku ya kwenda kũgĩa na mũthuri, ũkĩaga kũgĩa na mũthuri, ũkĩaga kũgĩa na ciana, nĩ wonaga ta yakinyirie hau? Nĩ yakinyirie tondũ nĩ hakinyire handũ ũgĩtuĩka rũthũũro, ta rũthũũro. Na rĩu ũkonaga gũtirĩ mũndũ ũrakũ accept wega biũ in the family. Ũkona atĩ ona kona wone mũndũ ndũngĩona kwa kũmũtwara, hota kũmũtwara wambĩrĩrie kũrumĩrwo mbere yake. Nĩ ũra-imagine kaũndũ kau, gĩtwara mũrata ta ũcio wonete mũirĩtu mwega wakũirie, ũcoke ũthiĩ wambĩrĩrie gwĩkĩrwo matharaũ mbere yake. Koguo ũndũ ũcio ona nĩ ũnyitanĩte na ũndũ ũcio tondũ nĩ ũraigua guoya, he guoya wa mũthemba. Na rĩngĩ ndũĩ kũhoya na gũkũũma, ndũkoretwo ũmenyete kũhoya na gũkũũma kĩũndũ kĩu gĩtikae kũhuanĩka. Nĩwona rĩu ũgũthiĩ we mwene weciria kana warora nginya ũkaga tamaa ya kũgĩa na mũndũ na ũmenye wĩ sawa na nĩ ũrenda, but warora ũkaigua guoya atĩ ona ũngĩgĩa mũndũ ndakendwo kwanyu. Ndangĩendwo tondũ ona nĩ ndũrĩ mwende, ndirĩ mũiyũkio ũguo. Na rĩu akĩiguire guoya nĩkĩ? Ti kaba ũngĩageririe ũgĩtware ũkĩre ũguo. Hau hena ũndũ ũngĩ ũnyitanĩte na kĩũria kĩu ũria. Hĩndĩ ĩrĩa ona mwĩ kanitha rĩu ta rĩu wana youth-rĩ, tuĩka nĩ ũramenya ndũrĩ na gĩkeno. I know. Na rĩu ona anake aya-rĩ, mũkwenda kũgũra mũndũ, kũhikia mũndũ wonekaga ta tarĩ, nĩ mũndũ nĩ onekaga ena kaũndũ gatarĩ na andũ aya angĩ. Ena kaũndũ gatarĩ na andũ aya angĩ tondũ ndarakena biũ ta andũ aya angĩ. Na hihi amwe mũkĩumĩte o itũũra rĩmwe, koguo no megũkĩ understand maũndũ marĩa mũndũ akoretwo akĩgerera. Na nĩ tondũ rĩu wĩna mathĩna maingĩ, nĩ ũramenya ta rĩu ume mũciĩ ũke Nairobi, ndũrĩ wĩra, ndũrahota kwĩiga ũrĩa mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩiga. Rĩngĩ in fact ona ndũrĩ na gwa gũikara,
nĩ kũhoya ũrahoyagwo gũikara rĩngĩ ona ndũrĩ na wĩra ũcio ũngĩhota gũkũrĩhĩra kanyũmba wĩikarie ndũĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aiguaga relieved tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ ta ũcio umanĩte na aciari ũmenye kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcugurikĩra na ũhoro wa gũgwethera handũ wĩra ndiramini wĩra rĩu koguo nĩwe ũrastruggle wĩ wiki na niĩ ũrĩa nyonete nĩ atĩ mũndũ ũrabatara nĩ kuoywo gũtindĩkwo ta mwana moko-inĩ mega ma mũciari ũngĩrora mũndũ ũbaurĩte kana ndiũĩ gĩkũyũ kĩu ngũkiuga atĩ mũndũ wambatĩrĩte mũtũrĩre-inĩ arĩ o mũnini harĩ mũndũ wamuoire akĩhota kũmũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ no rĩu gũkũ ũrastruggle ta wĩ orphan wanyita we ũraikara ta orphan tondũ rĩu nĩ ũrona ndũrĩ na mũndũ ũragũsupport kuma mũciĩ na rĩu akorwo nĩ mũciari rĩ ndarĩ na ũma biũ na akorwo nĩ college ũrenda kũrĩhĩre kana nĩ ũkũhota kũ-perform ũrĩa kwagĩrĩire nĩwona rĩu nake ena tashwishi rĩu arenda ũkorwo moko-inĩ ma mũndũ onakorwo nĩ egũkũrĩhĩra college na rĩu ũrakorwo rĩngĩ moko-inĩ ma your sister ũrĩa wĩ mbere yaku oh God yangĩkĩigua yangĩkĩona wĩra handũ hangĩ akorwo ti gũkũ Nairobi ndathiĩ rĩu ũgũtigwo na mũciari ũtarĩ na confidence nawe atĩ nĩ ũkũhota kwĩrũgamia wanyita rĩu na sister ũyũ no akũmenithirie kũrĩ we koguo nake ona no agwethere o kĩũndũ yes ona no one wĩra na akorwo nĩ kĩbarũa kĩu ethere one mũndũ ũngĩ yes in other words rĩ nĩ warerirwo na a lot of rejection wa mbere ũroneka ta wĩ mũnini mũno ndũrehokerwo ũndũ yes ndũrehokerwo ũndũ ona ũmwe waga kwĩhokerwo nĩ kũnyiha kana nĩ ũndũ wa kĩ twakinya ona kũirwo nĩ mĩaka kũnyararwo ona kũirwo no kũnyiha ũguo ũrauga no ta rĩu tũgĩthoma rĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩte form 4 no niĩ ndiatwarirwo boarding kuma form 1 na rĩa angĩ nĩ matwaragwo othe nderirwo nitakaa kwa nyumba we wacagũrwo nĩkĩ they don't matikwenda niĩ nyume kũu why ngwĩciria nĩ tondũ rĩngĩ matirakĩenda gũtigwo marĩ oiki kwĩ mũndũ wendaga kana ga gũtũmaga nĩwe last born nĩ last born okay na rĩu ningĩ ũcio no ũndũ wa gũkũhũra mũno andũ arĩa angĩ othe matwarwo boarding we ũtwarwo ndĩ na nĩ mũciari wĩiga ũgũthomera kũu rĩu ũkona hena tũmaũndũ tũrakũhũranga gũcagũrwo ũgacoka ũkona atĩ rĩu niĩ nĩwona ndinathiĩ boarding ko nĩ mĩrĩhĩre ĩyo ya college ũkona rĩu nĩ ũkũrĩhĩrwo hena college nyoneku nĩ ũkũrĩhĩrwo mwaka ũgathira ũtarĩ warĩhĩrwo ũngĩ ũgathira ũtarĩ warĩhĩrwo rĩu nĩ ũrona hena ũndũ hau ndĩrona hena ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ ti mbeca kwaga woria
no ukuriro muciari ndagikwira ndegugwikira undu ni hinya Wow. riu nona ugakora wina tumathina urathira thuru riu o uguo urathira no uguo hakiri ciaku ciroka cihinyiriirio riu na uria andu mekwaria mariaragia uria maiguaga ukirwo na boarding ndangiathire nona riu uroko kaigirirwo hips cia maundu matuhu maundu macio no maguthike makuhingire wage kuhota gukana thiĩ na mbere uturo-ini waku. Riu no ahotire ku overcome rejection iyo riu ni hotete tondu wa mbere ni menyete kwihoera ni hotete kumenya ku we separate na maundu macio through prayers na ona korwo ni undu wa ungai ukorwo thiini wakwa ri ndiri mundu nguite aciari ndingimakua aciangi tucianirwo nao tondu ndungihota gutura na murigo na Jesu ni atwehereirie mirigo. No hotire kumarekera ndahotire kumarekera riu ona ndingiririkana tondu ni ndamarekeire na ngigwa murigo ucio ni wanjauka no before ngigakinya hau uguo ri nona riu muturire ni ukoretwo wakurio maundu cereirwo ngigakinya hau no Ngai ni acokire akinjoya kinyambararia muno maundu-ini ma Ngai ngihota kurugama na kiugo kia Ngai ngihota kugia na witikio koguo mwiroreri no ndimwire atiriri muthenya wa umuthi ati kuri mundu ungikorwo akigua ethi muno haria ri nukorwo no oe kiugo kia Ngai oe aririkane uria Ngai amwendete eyeheranie separate na andu a muhuro wa riua arugame na Ngai no ekuona uhotani tondu wona weheria hari andu a muhuro wa riua we ni ena moko-ini ma Ngai niwe ukuoyaga na wona kuoya agatuika baba waku kana agatuika thoguo agatuika niwe everything ati kiria giothe urenda niwe uritagia. Riu hindi ndakinyire hau ngiona ni ndahota nginya gwikomborera kanyumba ngiona ni ndahota kurugama ngicoka ngiririkana uhoro wa Mwathani ni ndawendete muno uhoro wa kurutira Ngai wira nginya kuhunjia na itanoka kwagaga makiria ria andu kinyire nginyiririka muno nginya riu kiremwo ni guthia missions ndiracicokereire riu ndi mundu mugima biu uranyona itana kinya hau ni ndahinyiririkiire muno no Mwathani ni acokire ningi ndamenya kuhoya undu ucio ngiambiriria gucokerera mission icio ciakwa ngiambiriria kuthia na groups cia guthi kuhunjia kanitha-ini ngiambiriria niona nie mwene guthia gucerera andu tukahoya nao riu tondu Mwathani ni akoretwo akinjeriria uhoro wa kumutungatira gwa kahinda kanene we no ni ngaga uria ingihota gutungatira Mwathani ni gukorwo ndiari na hinya no hoti muingi ati ngiambiriria ministry ndingihota gukombora handu nari tungigomanaga ngethe andu tugomane tuhoyage riu ni ngarutaga wira wa Mwathani ndiri o iki na guku nje ya turathie na kanitha tugathi kuhunjia na kanitha no ni ndigutiga
tondu ni ndiramenya Ngai ni arenda ndimurutire wira ni ngathi na mbere tu na kurutira mwathani wira na riu Ngai agiuka akinyambararitie uthu kwina mathina tondu kwina maundu mangi itangihota kwikira na riu indahota gukombora handu ati no tugikomanage na riu ngoragwo ndi under pastor na ni andu ega tondu matikingiragia thi ngahunjia na kunja uria ngwenda kuhunjia atingingiragia thi missions ciakwa koguo ni manguite uria huana na magagikwe support support ya mahoya na kwaga kunjoha no ya atiri kuhe support ati ni mariheaga kanyamu hau hatiri koguo riu ni no ni ringi ngitongana na mundu uria unjui akandathima no ni uria unjui ni uria ura recognize wira uria ndiraruta ni wira wa maana riu koguo agakithikiria kindu kana akanengere kindu ngahota guthii na mbere riu koguo Ngai ni ndirona ni andeithitie ni arathi akindeithagia maundu macio riu ma rejection ndatiganie na mwekene maundu ma causes tondu besides ukorwo na rejection cia family kuri na enemies agi matendaga family as a whole ithie na mbere na mekuona riu besides rejection ni ndahotire kurugama na Ngai na ni nyonete Ngai riu ni aranjika maundu mega koguo ni ndirauga ati ona gukinya haha uranyona ngiariria andu ngimera uguo riu ndiramera ri ni guoko kwa Ngai na hii Grace ni uribeciria hindi imwe kuinuka guthie kana taru kwi aciari akumeho acha papa ni apasite no mami nake ni arapasire this year February koguo ni ndiri na aciari riu no wina at least you have your sisters my sisters your my brothers all the meho uri wenda hiyo na guikarania thi nao umere this is what I was going through na ruo ruru ni ndurite na ruo no ni ngwenda tuikare thi twaranirie na inyi ndekire uguo tene na to kiona ndu uria hindi ria ngwirire murigo gukua andu ni gukua murigo murituri undu ucio hindi ria warekera andu ri no guthira tondu mukiingirana nao na ndukoragwo ukimenya mukiaria ni undu kaga mukaria uhoro ucio goka weherete ona ko ndukwira mundu ni wanjikirie no murikinyaga handu ukaigwa ni wagweta kaundu kuguo na tondu riu ndukuite mundu riu wi mutheru riu nduri na mundu ukuite nduri na mundu ngiuga ati ni ng'ani ati ni ndienda kuhoro wake kana asa riu tuikaraga hamwe tugaikara thi tugeka maundu riria tureka maundu hamwe tukabanga maundu hamwe wow na gukionania ni mwakirekeraniire na uhoro ucio ugikirekereria Ngai tondu nake Ngai akirekererio ni agiteka control riu ri njitikiria nguria kiuria giki tondu twiroreirwo ni andu aingi na ni andu aingi muno matwiroreire kwahota hihi ni undu wa rejection hiyo kana maundu mau wageragira nikio tagiire na ihinda nginya ria ringi kugia muthuri muthenya umuthi no wende kugia muthuri gukuringana it's just an affirmative question worio ni taru Ngai akuria atiriri Grace urenda gwikire atia no wende nguhe muthuri ndungiambiria kwira Ngai ta mutumia uria mucamaria ta muthuri uria waikarite aria karia-ini amwiraga muraika uria unjugaga mai aoka nie ndikoragwo na mundu wa kundeithia amuria ni ukwenda kuhona Ngai angiheri na fiu menye oimite kwi Ngai ndingimurega tondu ndiwe gukorwo oimite kwi Ngai gutire muthuri ma kwi Ngai
Ngai nĩ atigire biacara icio no na nginya cia kuombera mundu mutumia atigire tene o riria ombeire Adamu mutumia Adamu atwarwo uguo tua uguo ni nyoka okamuria umaku ni Ngai amoririe ona ndetire mutumia oririe Adamu weko Adamu amwirire ni twithire niki ni mutumia ore wekire atia Ngai akirikia biacara icio riu urenda njuge yes or no? Yes. Nikio riu ona no kio ngukwiraga ati angikorimite kwi Ngai tondu no ke atoimite kwi Ngai tondu ona Saitani ni arathimaga andu. Saitani no are mundu wake wakwenda gukumania nginya riu hari ukinyite ri umane biu nyumane biu tondu ekwambiria kundehere matuhu mangi na ni urona nie ndi mundu ndi ndungata ya Ngai uguo ndingĩenda nie nikio ndirakwira atiriri nio no ke no akorwo ona akeimite kwi Ngai tondu ndaroka he mundu utehariirie aroka he mundu wa Ngai mundu ucio wa Ngai ri ni mutumia kana tuika mundu wa Ngai ukoragwo wiki we mutumia kioka Ngai kirauga nake Ngai akiona ti wega Adamu ature wiki agika atia akimumbira muteithia tiga ni maundu mokaga ona ithui tukuga ona muthenya wa muthe na niguo nduraga njuga haha nake Ngai akiona ti wega ona muthe ndari atiga kuona ti wega mundu guikara iki mundu guikara wiki Ngai akiona ti wega mundu aikare wiki akimumbira muteithia Ngai aroaga kuona ti wega uikare wiki akunengera mundu riu ri Grace korone Ngai ri nie ni wega ta riu ungicogothwo ni mundu ndungianjiria kuga ni Ngai he urimu mo tukoragwo naguo atumia tiwetirwo kahua Kenya behoe anga uturaga hoyaga kuma riria wari muiritu ranyita riu ta riu nie ni gukwirwo ndirakwiriirwo ndunginjira ati ni ndirorio ni mundu nyambiria ngehoe ngareke thie ngaki totarenda asa ni ukamwira we nie ni ndirenda muthuri no we tiwe ndirenda he kindu kiria ndireka atia kana we ni ndona no tutwara tukahuthia wira reke tutige wira onu utige kurituhio muno riu Grace ogiuka wika wira kau gakorwo ni kahuthari aya gau no kahuthe kengwira Grace ona gutungata Ngai wina muthuri wina taito gwe ya muthuri it is ikoragwo ni hari kabisa gathaka koneka gugu tiga ni maundu mokaga magatutua ati tutire uguo no ndina magiaria ta mutumia gutiri mutumia utangienda aya ni kwanza hakwa ri kuma o ndikairitu ni ndi handu ndari prepare ati ndikahika asa ni ndehariirie o ta tuiritu o ta muiritu ria kuraga oya ati ni akahikio agie na muthuri agie na ciana koragwo busy ta mutumia urio kwanja ni ndendete muno oro wa gutungatira muthuri ore urugaga kasa ukamwikira maundu I was very ready ona riu ri I was very ready no na riu Ngai ndari atiga he is still in the business of blessing people ono muthi Ngai biacara yake ya kurathima andu na kwenda andu na kumuhe iheo ndari atiga he is still in that business ya gwika andu wega ni wanyita koguo Ngai akigwika wega tondu haha twina andu andu aya ni kuri andu mena o miaka mundu araigua ndiri undu ngingienda ni ndingihota na tuiritu turatengera na ndingihota na tuiritu ta catejijo to ni ndikairitu mutikahane ta mungiaria atiki ndingihota na tuiritu ta catejijo ni tunini ni gwenda mundu mugima tutungatire Ngai nake mekuo andu acio na ni kuri urahoya utuko na muthenya Ngai he koguo Ngai angigikuhe ri ndukarege Ngai angikuhe
tondu no wega nake ni hari ndirari uguo tondu ndi mutumia ni hari cama ukaga hindi iria uratungata Ngai na muthuri na hindi iria ugutungatira muthuri waku ni hari undu ukaga ugakorwo ukaigua hena fulfillment ta mutumia ni gwitikia ati Ngai ni oguo akunineire rejection no egukuninira maundu maria mangi matigarite na ni egutwara level ingi tondu ni Ngai mwihokeku na ni ngwitikia na kanitha ni egukuhe kungikorwo ni wendaga kugia na kanitha na kungikorwo na ngwataniro to yo no wendaga o handu ngithie mukagwatanira na andu a Ngai gutiri undu akoragwo limited ni ithu tumulimitaga koguo kiria giothe wiririte Ngai arokuhe na ithu ta guku gwa Catejijo official family no ni tugukwendithiria wega na tukwendithiria kirathimo kia Ngai arogutuga na akuhe na we want to wish you all the best in life tondu ina matuko maingi muno mario tigaritie magutungatira Ngai ona magutungatira andu gwenda uheane namba ciaku cia thimu haria nigetha mundu ngienda gukwariria mundu ngienda hihi ona ugugikurathima uheane namba ciaku cia thimu haria nigetha tucoke turikie video ino. Namba ciakwa cia thimu ni 0714 698 618 Shokera namba iyo ringi 0714 698 618 na mundu agienda gukwariria kana gutumire kindu marito maku mekuma Grace Ng'ang'a mwiroreri wa Catejijo official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiririe video ino we hihi ukoretwo ukiregerera maundu ma rejection kana maundu make ukona tari Kirumi ni tondu wa miario yaririo ni muciari waku ni mundu wi iguru riaku ni mutungatiri waku gwenda gukwira Ngai ni ahotaga kunina ruo ru ruothe arokuninira ruo ru arogwikigira gikiro-ini kingi arogutiithia nigetha nginya miario iyo yaririo yuke ehumbire wega wa Ngai uke uhumbire miario iyo yaririo nigetha hingo ciothe ukaragia uhoro wa wega wa Ngai ni gucokeria ngatho ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiririe video ino onginya riu twamirikia gukwendithiria wega na kirathimo kia Ngai gwendithirie wiki njega na gwendithirie muthenya mwega wina umithio haria hothe uguthie ni tondu uria mukoretwo mugitu support Ngai arotuma onawe uthereme na arokurehera andu magu support ni tondu ni mwihokeku we uta subscribe tikira gutuika part of this family ya Catejijo official na we usubscribe thina mbere na gushare video ino no thina mbere na kwirorera ni tondu muri arata magegania. Remember that you are always amazing people na ni thank you ni kunyitira ministry yakwa ona inywe Ngai aromunyitirira nginya hindi iria ingi turicemania thiini wa video ini iyo ingi Ngai akurathime na gwike wega. Shalom.